Minista wa ũrĩmi Peter Munya akĩaria icera-inĩ rĩake mĩena-inĩ itiganĩte kaunti-inĩ ya Meru augĩte nĩ agũkorwo akĩoha thabarĩ icigo-inĩ itiganĩte bũrũri-inĩ kũrĩa kũrĩmagwo kahũa nĩguo gũtigĩrĩra nĩ aranĩria na arĩmi na kuoya mawoni mao megiĩ mawatho merũ ma kahũa marĩa ministry yake ĩrendekithia. Kũringana na Munya, mawatho ma merũ mendekithĩtio na itanya rĩa kũgacĩrithia ũrĩmi wa kahũa, na koguo nĩ harĩ bata wa mawatho maya kũhĩtũkio amu matanyĩtwo kũrehe ũgarũrũku mũnene ũrĩmi-inĩ ũyũ na makĩria harĩ kũhũrana na tũrĩa nĩme tũrĩa tũkoretwo tũkĩingĩra ũrĩmi ũyũ na kũrĩa baita ya arĩmi. 40% subsidy kuma gĩthirikari tumeutũthĩke factory twabutetheria kubithĩria factory ciothe kuciaka upya na ibwelezera twaigĩrĩre wĩtwa digital weighing machine na wakishafuta hiyo kilo tuikire machine yenja wewe to eco pouch era ya eco paupa ile ukonyora na roi ya kinende enda quality ile sawa sawa. Munya augĩte mawatho marĩa meriga kũhĩtũkio mũrĩmi wa macani nĩ mareheire arĩmi baita nene na koguo mawatho maya merũ ma kahũa matanyĩte kũrehe ũguni mũnene kũrĩ arĩmi na kuongerera mũigana wa baita ĩrĩa makoretwo makĩona kumana na magetha mao. Twaeroie factory ile ya kinende injaru kenda kahũa ke ya factory atuma kwa quality sawa sawa na uteloni mbeca cia thirikari twabugithia na cio. Munya oho nĩ ararĩrĩirie ũhoro wĩgiĩ mendekithia ma riboti ya BBI kũrĩa aracokeirie ngatho thirikari ya kaunti ĩyo ya Meru nĩ ũndũ wa kũhĩtũkia riboti ĩno akiuga atĩ nĩ riboti ĩtanyĩtwo kũrehe ũgarũrũku mũnene na makĩria gũka nĩ gũkinyanĩria mĩhang'o ya ũkũria matũũra-inĩ matiganĩte. BBI nĩ kuongela mbeca kuma 15% to 25%. 35 sorry. Bwana namba 3 muhimu sana. Imbeca cia ward. Ke 35% 5% redire fund ya ward. Imbeca cia ward. Gavana akethera ati kwenda MCA no tuna umuria ciuria no amwate. Tebuo? Yani ke dieto wekera 5% ketha lazima wita ward-inĩ. Munya augĩte nĩ harĩrĩirie kũnyitanĩra na atongoria angĩ a kaunti ya Meru nĩguo gũtongoria mĩhang'o ya gũthomithia aikari a kaunti ĩyo ciĩgiĩ riboti ya BBI itemi-inĩ rĩa gũtigĩrĩra nĩ mataũkwo na njĩra hinyu nĩguo mamenyite mbaru. Ngĩribotera Inooro TV, njĩtagwo Kate Muthoni.